Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana na nĩ mwĩhoko wakwa weekend yaku nĩ ĩrarĩ njega. Maya Magathiti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbugua men. Ririkana weekend ĩno nĩ kũrarĩ na mĩthako mĩnene kũrĩa Ngeretha, koguo mũico-inĩ wa video ĩno nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa Ngeretha kũrahanaga, ndũgagĩcendũke mĩtambo-inĩ. Nĩ thinacara na ndagĩka 26 ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa December, tukirora marĩa mahetwo ritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida na ngambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno rega Transmara Bleeds, ngathĩti ĩno ĩratũtarĩria ũhoro wa bara na ngucanĩrio cia mĩgũnda. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda kũrĩa mwena wa Transmara. Gũkũ nĩ kũndũ andũ ona matoĩ kana nĩ thigũkũ, andũ mena kĩeha, ona andũ nĩ marĩkĩtie kũra mĩciĩ yao. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna gĩcakayo tondũ ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa nĩ ũndũ wa bara ici andũ ta 2,000 nĩ maingatithĩtio makoima mĩciĩ-inĩ yao. Aya nĩ andũ maraikara makanitha-inĩ na makanitha titakũrathomirwo mũthenya wa ira tondũ gũkũ kũhanĩte tarĩ mĩciĩ ya andũ. Arĩa angĩ me irathi-inĩ na gũkũ andũ 7 nĩ marĩkĩtie kũragwo. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Gũtirĩ kwamenyeka wega kĩrĩa gĩtũmaga kũndũ gũkũ hĩndĩ ciothe gwaikaranga gũkambororoka gũkagĩa bara. Thirikari anga nĩ yaremirwo biũ nĩ kũramata maũndũ maya megiĩ ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩngũka nĩgetha gũtarĩria ũrĩa gũkoretwo gũgĩikaire kũrĩa mwena wa Transmara. Gũkũ nĩ kũndũ kũmwe kũratuĩka nĩ kũgathĩkĩtwo nginya mũhingo wa curfew. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, Mama Gena criticals in fight for title deed. Na ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria first lady wa tene Mama Gena mena ũrĩa warĩ MP wetagwo Basil Criticals, arĩ MP wa Taveta. Aya nĩ mũgũnda maratunywo, no ũyũ nĩ mũgũnda ũtũire wĩ wao kuma mwaka wa 1975. Mũgũnda ũyũ no ũtũire wĩ wao kuma mwaka wa 1975. Mũgũnda ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Aya mathiĩte nginya igoti-inĩ gũkaheanwo nginya order, gũkerwo manengerwo title. Na nginyagia order ya igoti yumĩte gũkoneka order ĩno ti tera atĩyo. Mũgũnda kũratuĩka atĩ ũrenda gũtinangio, gũkĩra gwatĩ ũraheo mathikuota, no gũkorwo ti mathikuota. No gwĩkone kũrĩa andũ marenda kuoya mũgũnda ũyũ magagĩcoka gwĩtua mathiguota. Gũkũ nĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa maũndũ ta maya mekĩkaga. Nĩgũtarĩria ndeto ta ĩyo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Rũgano rwa page 1, why opposition remains weak even as citizens strain at a KK. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria wega mũng'ethanĩro ndũronekana wĩna mĩbango, mũng'ethanĩro ndũroneka wĩna mayo. Andũ aya makoragwo marĩ thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro, ndũngiuga mena mũngano toguo makoretwo makiuga. Aya nĩ andũ makoretwo magĩikanĩria njĩra cia mĩario, makoretwo mena ngucanio ona gũkoneka amwe maroiga me mũng'ethanĩro no warora maũndũ marĩa mareka. Aya nĩ andũ me thĩinĩ kana maranyita mbaru thirikari. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga nĩ mũng'ethanĩro no wathikĩrĩria mĩario yao na warora mĩkĩre ya maũndũ ũkona nĩ ta andũ aya marenda thirikari ĩthiĩ na mbere na kwĩyenjera ona hihi gũteithĩrĩria thirikari maũndũ megiĩ 2027. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ĩgatarĩria ũmoci wa mũng'ethanĩro. No ririkane aya makiugaga atĩ nĩ marĩnyitana ona magĩthiĩ na mbere na maũndũ maya ma kuoneka matirĩ hamwe, no kũroneka andũ a Kenya no marathiĩ na mbere na mathĩna marĩa magĩkoretwo mena rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Andũ aingĩ ona mahinda maya ma thigũkũ nĩ andũ mararia makoiga gũtirĩ mbeca, andũ aingĩ nĩ mararia na makoiga matirona ona magĩkũngũĩra. Nĩ kũrĩ kĩhĩri kĩa andũ marauga ona matingĩhota kũinũka tondũ ona matirĩ na mbia cia gũkĩinũka nacio. Maũndũ ma mbeca magagĩkorwo nĩ mathĩnĩtie andũ na maũndũ macio mothe magagĩkorwo nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Day. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa thigũkũ nene mũno harĩ kalenda ya Mũkristiano, thigũkũ ya Kirithimathi. Christmas rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa gĩkeno, ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na family na ihinda rĩa gũkũngũiya. No ngathĩti ĩno roiga ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ tondũ tiguo kũhana kũrĩ andũ a mwena wa Transmara West na kũrĩa Transmara South. Andũ a gũkũ maraikara na guoya, maraikara na hau thutha wa tharĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere nao na aingĩ rĩu nĩ maingatithĩtio mĩciĩ yao. Aya rĩu nĩ andũ maraikara makanitha-inĩ, angĩ magaikara mathukuru-inĩ tondũ ona thengia wa gũtharĩkĩrwo na andũ amwe gũcoka gũtuĩka nĩ moragĩtwo. Aya angĩ nĩ makoretwo mĩciĩ yao ĩgĩcinwo, koguo na maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ megũthira. Aya nĩ andũ matarĩ na gwa kũinũka tondũ mĩciĩ yao nĩ yarĩkirie kũmundio mwaki. Andũ aya ona Christmas ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marahoya narĩ korwo kwagĩa thayũ, narĩ korwo mahota gũikara matarĩ na hahu, matanyitĩrĩire mara na ngundi ta ũrĩa matũire kwa ihinda iraya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracerete gĩcigo gĩkĩ, nĩ ĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Sankare Primary School na ĩrakorire andũ mahinyanĩire gũkũ, andũ mahinyanĩire tũrathi-inĩ tũnini tondũ gũtirĩ na kũndũ kũngĩ
mangä korwo magäikara andå gå kå mararä na maithori makiuga å rä a andå ao makuä thä inä wa tharä kå rä ikoretwo ä gä thiä na mbere na angä nä marataragä ria å horo wa hathara nene å rä a matete indo ciao na angä magate mwä rä gä rä ro na magate indo matå ire maramatä te mä aka maingä å mwe wa andå aya nä må ndå retwo David Kirui Kirui nä må rä mi no aroiga atä we arä må gå nda hä ndä ä rä a maå ndå maya mambä rä irie hä ndä we må gå nda nä guo acokire kå igua mä cinga nä yambä rä ria kå rathå ka na hä ndä ya mä cinga yambä rä rie kå rathå ka no ambä rä irie kå igua må kayo wa andå na nä guaga andå arä a marakaya nä andå mererwo Kirui nä aroiga atä we ndahotire gå coka na nyå mba ndå ngä coka kå rä a mä cinga äragambä ra koguo we one må gå nda no kuma oimire orä te agä tiga indo ciake ciothe thaa icio gwe thukuru-inä å yå gå tarä na kä ndå orona kä mwe enakä o ona nguo iria ehumbä te må gå nda no cio arä nacio nginyagia må thenya wa må thä å rä rikane må gå nda-inä ndå gäkaraga nguo ciaku iria njega koguo arä ona nguo iria ehumbä te nä getha agakä rute wä ra wa gå cimbå ria David Koech nake nä aroiga kana karia ena ruo runene muno aroiga atä we iguire mä cinga na agä coka akä igua mbu na akä igua må titimå wa andå magäthiä na mbere na gwä thara nä aroiga atä andå moraga na njä ra ciothe na o andå makiåraga na njä ra ciothe andå angä nä macokaga kuonererio mä cinga na andå magagäcoka kå rathwo na angä magäcoka gå cinä rwo nyå mba ciao thutha-inä Koech nä guo acokire kåmenya ciana ciake igä rä nä imwe cia andå arä a moragä two ciana ciake igä rä nä cio ciarathirwo na igä coka gå tuä ka nä cioragwo å yå nä må ndå wä na kä he na maithori aroiga maå ndå make ta macenjirie mothe må thenya å cio thutha wa maå ndå kå horahorera agä coka kå igua ciana ciake nä ciarä kia kå ragwo hena Gilbert Koril å yå nä må twarithia wa nduthi nake aroiga akoretwo hä ndä areharä rä ria nä getha ambä rä rie mä yake ya muthenya ucio ni acokire kuigwa miciga oro rimwe na agicoka kuga ati kana koiga ati hindi ria igwire miciga no kurorire atigite indo ciake ciothe nginya nduthi iria heragiriria gukorwo akiuma ni getha agithie wira nayo amitigire oro hau aroiga coka agatariria ona ndoe nduthi yake kuria yathire ino ni nduthi ya roni ni rwagitigwo no nginya akorwo akiriha roni no nduthi yake ndoe ona kana ni gugicinwo kana ni gukuo yakuirwo ndoe ni atia gwagithire ona ndangihota gucoka gwake hena mutumia uretwo na Jen Bet nake negua thambagia rũĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo agĩthambia nguo rũĩ-inĩ aiguire mĩcinga na agĩcoka kũigua mbu no ndacokire kwenda kũmenya kana kwĩna ũgwati wĩho tondũ ciana ciake acitigĩte mũciĩ atigire indo ciothe na agĩtiga nguo iria ahũraga akĩhanyũka mũciĩ nĩgetha akarore ciana ciake mũnyaka akorire ciana kwa jirani irĩ na kĩmako na kĩinaino magĩcoka kuoyana na ciana ciake makĩũra rĩu Bet maraikara kĩrathi-inĩ kĩu mahinyanĩte maraikara gũkũ mena heho mena ng'aragu andũ aya gũtirĩ nguo ingĩ menacio tiga iria mũndũ arĩ nacio tondũ nocio mũndũ ahotire gwĩthara nacio na rĩu nginya kwĩna guoya wa kana ona ũgwati wa ng'aragu gũkũ maikarĩte irathi-inĩ matirĩ maratwarĩrwo irio kũratuĩka atĩ ona maũndũ ma gũkoma no maũndũ ma thĩna ta mũtumia ũretwo Bet marakomera gakondoro kamwe kahĩnju mũno ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ kũmũcerera ĩrakorire andũ aya maikarĩte oro ũguo gakondoro gaka makomagĩra nĩko kararĩ hau ũguo gatiranĩtio na rũthingo andũ amwe arĩa mahotete gwĩthara nĩ andũ akũrũ na andũ marabatara ndawa aya nĩ andũ arũaru no matirĩ na ndawa iria matũire mahũthĩraga aya nĩ andũ hihi makoretwo mena mathĩna ma kĩmwĩrĩ andũ matũire manyuaga ndawa no hĩndĩ ĩrĩa guokire mũtitimũrano aya ti andũ mahotire gũgĩkorwo magĩkua ndawa na matirĩ matwarĩrwo ũrigiti koguo na ndawa matirĩ nacio angĩkorwo nĩ andũ manyuaga ndawa nĩgetha matikahatĩrĩrio nĩ mĩrimũ nĩ kuga mĩrimũ yao no ĩrathiĩ na mbere na kũmahatĩrĩria aya nĩ andũ mekũrĩkia maũndũ maya mothe marĩa andũ ahatĩrĩrĩku mũno o nawe mahota gũkorwo nĩ megũthinĩkanĩra gũkũ ngathĩti ĩno roiga andũ aya matirĩ maratwarĩrwo ũrigiti gũtirĩ maratwarĩrwo irio na kwĩna guoya atĩ ciana nyingĩ na mũno andũ aya ndagweta akũrũ aya mahota gũkorwo nĩ kũremwo kũũmĩrĩria na mathinĩkanĩre o kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na mbara nditũ kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ ici nĩ mbara iria ciambĩrĩirie mũhaka-inĩ wa Lolgoria na Gatabarikoi na riboti ĩroiga atĩ andũ matanyĩire mũgwanja rĩu nĩ marĩkĩtie gũthĩnjwo namo magana ma andũ angĩ nĩ morĩte mĩciĩ riboti ĩroiga andũ ta ngiri igĩrĩ nĩo morĩte mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tharĩko nyũmba makĩria ma igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩrĩ nacio nĩ icinĩtwo nĩ kũratuĩka atĩ kũmwe nĩ ũrathiĩ ũgakora gĩcagi kĩgima gĩothe nĩ kĩrĩkĩtie kũmundio gĩcagi kĩgima gĩothe gũtirĩ nĩ kĩhĩte gũkũ Transmara gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ũtonga mũnene wa irio tondũ hĩndĩ ciothe nĩ gũkoragwo kwĩna mbura nĩ gũkoragwo na mbembe nyingĩ nĩ gũkoragwo na igwa hamwe na irio mĩthemba ĩngĩ koguo gũkũ kawaida nĩ kũndũ gũtangĩcoka gũtuĩka atĩ kwĩna ng'aragu ti kũndũ kũngĩrwo nĩ gũkwaga irio no mbara ici nĩcio itũmĩte gũkorwo kwĩna ng'aragu tondũ ona kwĩna mbara nĩ kuga maũndũ maya ma irio ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na maũndũ ta ma ũrĩmi ona kũmwe nĩ kũmenyekanĩte atĩ makũmbĩ ma irio nĩ makoretwo magĩcinwo na makũmundio mwaki mbara ici
nä mbara cia kä ndå rä rä na nä mbara itå nä kaå ndå gakoretwo gekamä aka maingä na maya nä maå ndå mehagä rä rio nä å ndå wa wĩici wa mahiå no ica ikuhĩ maå ndå maya nä makoretwo makä hä rä rio nä ngucanä rio cia mä gå nda gä kä nä gä cigo kä mwe gä tå ire kä rä gä tumä ro kä a macangä ri kå nä kå ndå gå tå ire na macangä ri marä a makoragwo magäka maå ndå ma wä kinaä njå ragano na maå ndå ma wĩici wa mähiå no na kå rä o å guo kå ratuä ka ona gå koretwo kwä na wĩici wa mahiå kwa ihinda iraya kä rä a kä hä må no thaa ici å guo nä ngucanä rio cia mä gå nda nä gå koretwo na ngucanä rio cia mä haka ngathĩti ĩno raiga kũrĩ mweri wa June andũ atatũ nĩ manathirwo na makĩũragwo na angĩ mũgwanja magĩcoka kũgĩa nguraro njũru hĩndĩ ĩrĩa borithi marũaga na mũingĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũtũire ũgucanĩirio kũndũ gwĩtagwo Oroirian Ranch ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũndũ gwĩtagwo KINGPIN Ward mweri-inĩ wa kana andũ angĩ atano nĩ macokire kũragwo aya nĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa survey ya thirikari mageretie kũgayania mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda ũkoretwo ũgĩtio nĩ family cia Kipsigis na hĩndĩ ĩrĩa macokire kuonekana gũkĩgĩa mbara nditũ hĩndĩ ĩyo andũ atano magĩcoka gũtuĩka nĩ makĩũragwo icigo imwe cia Gatabarĩkoi rĩu nĩ gathĩkĩirwo kavu na nĩ kũratuĩka kavu ĩno ĩkĩrĩtwo nĩgetha tharĩko cia wĩrĩhĩria icoke gũtuĩka nĩ ikũhukio kana ireme nĩ kũratuĩkaga nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri cironanagia nĩ kũrĩ andũ marabangaga tharĩko cia wĩrĩhĩria nĩ kũratuĩka atĩ gwĩ gĩkundi kĩrabangĩte kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa tharĩko ĩrĩga gwĩkĩka tharĩko yekĩkĩte Dithemba 13 ĩno nĩ tharĩko yoragĩte andũ erĩ ethĩ na andũ angĩ atano magĩcoka gũtigwo marĩ hatĩka-inĩ mena nguraro njũru mũno cia kwĩmwĩrĩ no kuma mweri-inĩ wa April mũhaka-inĩ nĩ gũkoretwo na nditimũrano nene mũno na nditimũrano ndũrũ gatagatĩ ga rũrĩrĩ rwa Ukabini na rũrĩrĩ rwa Kuria na kũratuĩka ici nĩ icio maũndũ mamwe mathiĩte na mbere na kwĩha na kũratuĩka ũndũ gĩkĩ no gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩrio nĩ ũndũ wa wĩici wa mahiũ koguo nĩ maũndũ merĩ marathiĩ na mbere ũgucanĩrio wa mĩhaka ũgucanĩrio wa mĩgũnda no na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magucanio maya no gũkoretwo na maũndũ ma ndũrĩrĩ ici gũkĩrania kũrĩa kũngĩ na magagĩcoka mageka maũndũ maya ma njũragano na wĩici wa mahiũ rĩu kabi ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũtambũrũkio nginyagia kũrĩa mwena wa Transmara West na kabi ĩno nĩ ya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thinacara cia rũcinĩ ngathĩti ĩyo ĩratarĩria kĩeha na kĩgirĩko kĩrĩa andũ aya mena kĩo aya nĩ andũ na matanahota kũmenya kana nĩ thigũkũ ya Kirithimathi kana nĩ kĩ aya nĩ andũ maraikara mena guoya tũrĩ o hau maũndũ-inĩ maya megiĩ thigũkũ Kenya igĩrĩ nĩ maroiga Kirithimathi megwĩkorwo mahoreire oro ũguo maroiga atĩ gũtirĩ ũndũ megwĩkorwo menaguo wa ũkũngũĩri kana ona arĩa maroiga nĩ megũkũngũĩra makoiga matigũkorwo na ũkũngũĩri wĩkĩene aingĩ mũno na ahũri a biacara maroiga mwaka ũyũ wa 2025 atĩ nĩ mwaka wa ritũha ona angĩ makoiga nĩ mwaka wa thũka na njĩra nene mũno andũ aingĩ nĩ maroiga gũtirĩ mbeca na gĩkĩ nĩ gĩkayo kĩna andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mũhũri wa biacara ũmwe wa gũkũ Nairobi wĩtwo Gĩcũmbũ nĩ aroiga tiga o kĩama gĩkĩkire ona kũinũka ndarĩ na mbeca cia kũinũka na aroiga nĩ rita rĩa mbere kuma hĩndĩ twĩ na COVID-19 akinyĩte handũ nĩ arutaga wĩra no na aruta wĩra ndarona mbeca akinyĩte handũ nginya akaga fare gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokerwo nĩ andũ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri wa Kenya andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya na makoiga ũrĩa maũndũ makoretwo maritũhĩte amwe nĩ maroiga ona marenda gũthiĩ na mbere na kũgeria ona gwĩthigũkũ mũndũ ahingũraga biacara gake one kana nĩ kwĩyonera kaũndũ aingĩ nĩ maroiga nĩ marenda gwĩbanga na mathikĩre mbeca iria mena cio nyinyi magĩciria maũndũ nĩ magagĩkorwo me maritũ mweri-inĩ wa Januari kwonjata maũndũ ma thukuru na angĩ nĩ maroiga no mende kũinũka tondũ na matirĩga kuona family ciao no magacoka makoiga ona fare ya kũinũka matirĩ koguo mũndũ akona kaba kĩrĩa kĩnini angĩgĩkorwo nakĩo handũ ha gũteanga mbeca ciothe na fare mũndũ akona kaba agĩkĩre thimũ-inĩ atũmĩre aciari kana atũmĩre andũ ao acoke we athiĩ na mbere na kwĩikarĩra o kũrĩa athiaga na mbere na gũthũkũma tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩka na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria andũ aingĩ nĩ marorĩtio ciũria na andũ a ituri itiganĩte kuma ahũri a biacara nginya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra andũ othe nĩ maroiga maũndũ nĩ maritũ mũno na andũ magacoka makoiga mwaka ũyũ nĩ waritũha gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe na nĩma ngathĩti ĩyo nĩroiga maũndũ mothe nĩ magĩte goro ũthuthuria nĩ wonanĩtie ati thogora wa indo nĩ kwambatĩra ũkoretwo ũkĩambatĩra na thogora ũyũ wambatĩrĩte nginya na gĩkĩro gĩa 47% ũringithanĩtie na ũrĩa maũndũ kana mathogora mahanaga mĩaka 6 mĩhĩtũku andũ aingĩ nĩ maroiga thogora wa irio thogora wa ũkui thogora wa mĩikarĩre ngarama ya mũtũrĩre andũ nĩ maroiga ĩna goro koguo aingĩ nĩ maroiga megũikara oro ũguo gũtirĩ kĩndũ megwĩkorwo magĩka kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩndũ gĩkĩene mahinda-inĩ maya ma thigũkũ aingĩ nĩ kũgeria marageria gwĩthikĩra nĩgetha matigagĩũke kwĩninũkia
na nĩ mareciria maũndũ nĩ megwĩka me maritũ mweri-inĩ wa Januari mweri wa mĩhang'o ya gĩthomo macio na mangĩ maingĩ marĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard gũtithia ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ndatithia ngwĩre angĩkorwo we wĩ ũmwe wa andũ arĩa mareciria nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ handũ hega harĩa nĩ The Standard kwĩna mateta kĩhĩri maya nĩ mateta ma aciari na arutwo megiĩ kũrĩa arutwo aingĩ metĩtwo gũthomera grade arĩa merekire grade 9 metĩtwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao kĩrĩa gĩtagwo gĩa senior school no thirikari nĩ ĩroiga atĩ mateta mothe ma arutwo nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũywo na ngathĩti nĩ gatarĩria arutwo mirioni 1.1 nĩo marekire igeranio iria ciĩtagwo cia KJSEA na harĩ aya othe ndoiga makĩria ma 1.1 million 49% nĩo metĩtwo thĩinĩ wa pathway ĩrĩa ĩtagwo ya STEM 40% nĩ megũgĩkorwo makĩrorio pathway ĩrĩa ĩtagwo ya social sciences now 11% megũgĩkorwo makĩrorio pathway ĩrĩa ĩtagwo ya arts na sports science minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ aretĩkĩra koiga nĩ maũndũ maya ma transition no magĩkorwo mena mageca no makorwo mena mathĩna hapa na pale no ningĩ minister akeheana koiga ministry yake nĩ ĩbangĩte wega gũtigĩrĩra aciari nĩ megũteithĩka na atĩ mateta mothe nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũmbũywo aciari aingĩ nĩ makoretwo magĩteta makoiga maũndũ matinekeka ũrĩa mangĩrabangire na aciari na arutwo arĩa mena mateta ta maya mena thikũ ta ithano cia gũikia mahoya mao ma gũcenjia na hihi to gũcenjia thukuru na ona gũcenjia pathway na maũndũ maya ma gũcenjia megũgĩkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa portal ya KJSEA aciari arĩa marenda gũcenjia no nginya mekio gũkũgerera mwarimũ mũnene wa thukuru ĩrĩa mũrutwo arathomagĩra na ningĩ waikia ihoya weterere wĩrwo kana thukuru ĩrĩa worotete ĩrĩa ũrenda gũthiĩ wĩrwo kana thukuru ũcio wĩna mweke koguo gaka ti kaũndũ ga gũthiĩ rũcinĩ rũmwe maũndũ mothe makorwo nĩ makinyanĩra no nginyagia hakorwo hena mũtaratara wa kũrũmĩrĩra thukuru ĩrĩa ũrenda gũtwara mwana nayo no nginya ĩkorwo ĩtangathĩte mĩaka ĩrĩa ĩnayo kũgerera director wa gĩthomo thĩinĩ wa county na ndeto teno ĩkorwo ĩheanĩtwo kũrĩ sub county director wa gĩthomo ũguo kaũndũ ga gũcenjia mwana onako kena mũtaratara mũraihu tondũ batiĩ gũkorwo ũkĩonania nginyagia maũndũ mangĩ ta birth certificate nĩgetha kũmenyekana wega kana mwana ũyũ ũrenda gũcenjia nema nĩwe ũcoke wandĩke marũa maku nĩ ũrenda gũcenjia wĩke maũndũ maya mothe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo ngũcira nĩ thikũ 7 iheanĩtwo kwambĩrĩria mweri 23 kwambia mũthenya wa rũciũ hena thikũ 7 ihoya rĩa tirathi farm ona rĩa mũkĩrĩtwo nĩ kũratuĩka priority kũheo arutwo arĩa mathurĩte thukuru ũcio nĩ ũkũririkana nĩ gwathurĩtwo arutwo mathurĩte thukuru 12 koguo priority kwamba kũheo arutwo arĩa macagũrĩte thukuru ũcio angĩkorwo nĩ makũrĩ arĩa marenda gũcenjia kuma thukuru maratwarĩtwo makorwo makĩenda kũingĩra thukuru ũyũ angĩkorwo thukuru ũcio wĩna mĩeke arĩa moigĩte no mende gũthomera thukuru ũcio nĩo megũkorwo makĩheo priority na approval ya transfer nayo ĩgũcoka kũheanwo nĩ ministry ya gĩthomo ĩkũheanwo nĩ thirikari online gũtirĩ marũa mũrutwo ũyũ wa transfer ekũheo kuma kuru uyu arathiĩ transfer maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũcenjia rĩu na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe megiĩ ndeto ĩno ya senior school rĩu kĩama kĩa ODM nĩkĩrĩte President William Ruto atĩ no nginya makorwo makĩheo gĩtĩ kĩa Deputy President na angĩkorwo President nĩarenda magagĩkorwo me thabarĩ ĩmwe tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 maroiga angĩkorwo no mũhaka makorwo me hamwe na President William Ruto no nginya mahe indo noru nĩgetha magĩtĩkĩre gũtwara na thabarĩ ĩmwe mũthenya wa ira nĩ kĩama gĩkĩ nĩ maroigĩte atĩ no nginya kũgĩa mĩario mĩrũngĩrĩru na mĩario mĩithĩranu angĩkorwo nĩ 2027 nĩ magagĩkorwo me mwena wa kũnyita mbaru President William Ruto agĩetha tamu yake ya kerĩ haha rĩu hahota kũrehe thigithigi nene mũno tondũ Deputy President Kithure Kindiki we nĩ agĩkoretwo na mwĩhoko atĩ nĩ agagĩkorwo agĩtua running mate wa William Ruto gaka nĩ kaũndũ gwĩciria karagĩkoretwo kagacĩra nĩ ũndũ wa ũhotani wa gĩthirikari hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ithurano nini kũrĩa mwena wa mbere North Kindiki nĩ aronaga rĩu nĩ arutĩte wĩra wa gũtigĩrĩra kana wa kuga atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo mweke wa gũgĩkorwo arĩ running mate wa President William Ruto no mathabu maya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha thĩna nĩ atĩ kĩama kĩa ODM ona gĩgĩthiĩ na mbere na gwĩtia gĩtĩ kĩa Deputy President gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo na mbara na ngucanio nene mũno cia thĩinĩ tayari members amwe kĩama kĩa ODM na aya nĩ andũ a bata ta andũ ta Edwin Sifuna Babu Owino Caleb Amisi na angĩ nĩ makoretwo amwe makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo mwena ũmwe na President William Ruto ona angĩ nĩ makoretwo makiuga mangĩkona kĩama kĩa ODM nĩ gĩathiĩ na mbere na kũnyita William Ruto tũgĩkinya 2027 amwe makoiga kaba makoima kĩama gĩkĩ kĩa ODM handũ ha gũkorwo makĩoneka me mwena ũmwe na William Ruto no Gladys Wanga na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ aroiga no nginya President aikare thĩ nao na mere nĩ kĩgĩkĩ agagĩkorwo akĩmathukĩra thirikari-inĩ yake magĩkorwo nĩ magagĩthiĩ hamwe ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na Junet Mohamed akoiga Ruto amere nĩ kĩaramahe na akoiga kĩrĩa mahetwo thaa ici ũguo nĩ kĩega no ti kĩiganu tondũ kĩama kĩao nĩ kĩrĩa nĩ akoiga kĩama kĩao kĩna hinya kĩama kĩao nĩ gĩkoragwo kĩna kura nyingĩ koguo gĩkĩ nĩ kĩama gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩheo kĩndũ kĩegega na kĩndũ kĩritaritũ Junet nĩ aroigĩte nĩ kũrĩ andũ maramera matigetie President William Ruto kĩndũ atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe na kũhana kama maramũnyita mĩgwate no Junet akoiga ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo twauga no nginya tũneo kĩrĩa tũretia
maretia kana hihi maundu magicoke gutuika ni mekoritwo atuthinjanwo na koiga kiama kia ODM ni kiama kinene ti kiama gia guikaikio oro uguo ti kiama gia guitinda bulldoze aroiga no nginya maneyo kiria maretia ciaretire terms and conditions githie na mbere na maria Magathiti no na ndakoda kwiroro wa High Peak School ni thukuriwe kure mwena na mbere na maria Magathiti no ya The Standard. Wafula Buke ne mutetina no akoletwa ari mwana harakati Wafula Buke gatheti no ni andikite rugano haha aratariria uria matwire moya-ine na Cyrus Jirogo Buke ni araiga wega ndangimenya kana Jirogo ni kuragwo ragirwo gaka kaundu gakoretwo ke muhuhu ni kurere makoretwo makiuga uyu ti mutino no kone kiundu gia kifuga macho no kone kiundu kia weji na ukuri nowe Wafula Buke ni araiga ndangimenya na ndakinyanire gukorwo akiuga kana Jirogo ni kuragwo ragirwo no araiga ati arora Jirogo wega na ritho riria amwe nario ati Jirogo ne mundu rakinyite kirugamo kana gikiro kia mundu ngicemwo na mundu hihi ungenda kugerwo ngero ni andu na koiga Kenya ni gutuire maundu ma ikuo cia andu anene thirikari-ini kana ona andu anene a kirugamo gia gutiika na andu aya manakua no aroro gacoka ukona makua ni mitino ene koneka kari mitino ya kubango na agatariria ona kundu kungi ura kwana korona mitino ta ya ndege mitino egekeka no arora maundu mene ta magubangwo Buke ni aroiga uria mamenyanire na Jirogo na koiga ni aroe Jirogo wega ria mbere macemanirie mwaka wa 1993 no agatuhe maundu uria mekekire mwaka wa 1995 koguo mamenyanite 1993 no agacoka agaturugia miaka iri mbere agatutwara nginyagia 1995 no ni atarire maundu maingi muno. Anoiga muthenya umwe mwaka wa 1995 ati mari ngari-ini imwe mena Jirogo mokite Nairobi na mokaga gwetha mbeca cia kunyitirira Sauro Busoro uria warugamaga iti kia MP kule mwena wa Webuye giki kiari githurano kinini yari by election kiria kiarehetwo ni musikari Kombo gukorwo ni atunyitwo hotani wake ni igoti atunyono hotani ni igoti gucoka gutuo ni gugwicoko githurano-ini oro ringi nigetha Sauro Busoro riu ni magikagira campaign na kiriu nigetha akiuge ni kurugama gwetha giti giki kia Webuye rucini ru Busoro mena Buke oduma na Jirogo niguo tura gatheti na ratwira ati ne mari na mucemanio no yo ari mucemanio wa keheri-ini kana mucemanio wa thiri na mucemanio macemanitie na Abraham Kiptanui hidio Abraham Kiptanui ari comptroller wa thigira wa iregi Buke aroiga nirio nigetha oke mucemanio uyu uria macemanagia na Kiptanui ati atwarithitie ngari utuko mugima kuma kule mwena wa Bungoma na ati mucemanio wari kuria mwena wa Naikuru hakuhi na mukawa witagwo Conste Buke ni aroiga mucemanio ucio ni eritwo ati President Moi ni ari athie campaign kule mwena wa Webuye ino ya Busoro na ate Buke ni enda gwathondeke ground nigetha President Moi ndakanage kwa giconoko ndakanage kinya handu gucoke gutuika ni kuhurwo na mahiga maria hindi yo Kiptanui ni acokire gwitikira na akiuga ni igwa mibango kai miega na akiuga ni gutwara Jirogo na Buke ne kumatwara we mwenyewe kuri President Daniel Arap Moi nigetha makorwo makinegererio mbeca cia gwithondeka maundu na muno makorwo makinegererio mbeca cia campaign riu Buke aroiga megali na Jirogo mageuka riu nigetha magicoke gutwarwo mucemanio ati niguo Jirogo amuhete rugano rwa kumakania Buke aroiga ati Jirogo abiriri na kumwira reke ngwire undu itari ndera mundu hindi ne mbeca magira cia campaign no Jirogo ni ambia kumwira rugano oiga rugano rudi ndera mundu nginone gukwira akimwira ati hindi iria mekaga campaign cia KANU giciwini gia Central Province ni twetaga Mount Kenya muthenya wa muthi ati he muteti wari o igweta giciwini giki kia Mount Kenya na muteti ni athire kurio oririkane ni thirikari hindi no Jirogo ari mundu wa thiine muno wa thirikari koguo Jirogo akiuga he mundu okire kuri ithu aroiga okite kuri ithu twita andu anene thiini wa thirikari ati ni kwari na muteti munene kana wari na gatugiciwini kia Mount Kenya ni athire kurio na athie kurio amerite uria ena uge giciwini kia Mount Kenya na akimera ati no ahote gucokia andu kwi mwena wa Moi andu hindi no giciwini kia Mount Kenya matiendaga kuigwa Moi koguo mundu athite kuga nie no ahote kuiguithia andu nigetha macoke kwi President Daniel Arap Moi oigite aneo mbeca na aneo mbeca ni gutuma andu macoke kiama-ini gia KANU na kwija oigite ati ni kurehithia maundu ma defections atongoria gwikorwo riu ni aria moimite kiama gia KANU ati ni megwitikira gucoka kiama-ini gia KANU koguo ni oigite anengerwo mbeca nigetha arute wira uyu wothe hindi no gicio kia Mount Kenya gitiendaga kuigwa KANU gitiendaga kuigwa Daniel Arap Moi na andu hindi no Moi ni akiendaga muno gutigirira andu giciwini kia Mount Kenya ni macoka mwena wake koguo mundu ni acokire kuneo mabeca na akineo mabeca maingi tondu ni akiuga ni egucokia andu kiama-ini gia KANU ni oiga ni egucokia andu kuri President agicoka gutuika ni anengerio mabeca maya mothe Jirogo ni erire Buke ati githurano ni giagicokire gwikwo na muteti uyu gugicoka gukioneka maundu maria oigite ni egwika ndanahota gwika muteti uyu ni etirwo ni big men agitwo ni andu anene na uririkane uyu ni anetwo mbeca acokia andu kiama-ini gia KANU na ni oigite ni ekurehithia maundu ma defection
defection ateti aria morete kiama-ini gia KANU macoke gutuika ni megucokerera kiama giki gia KANU githurano ni giekwo ni kuonwo maundu maya mothe matinekeka andu gicigo kia Mount Kenya matinetikira guikiria KANU kura na uria muteti uyu ataragiria ona hi maundu ma defection matinekeka mundu uyu ni acokire gwitwo ni aya maragitwo big men na haha buke ndaratariria big men aya nea kogo gutire maritwa maragwitwo wari mucemanio private thutha wa mucemanio ucio uri otari muhuthu nirio Jirongo ate acokire kwirwo ainukie mundu uyu gwake nake mwinukia gwake ati mari moimwo thutha ni ngari ya GSU Jirongo aroiga ati ngari-ini yake mari hamwe na mumemba atanagwetaritwa wa gikundi kiari ngumo etari njega getagwo gia Youth for KANU 92 kana YK92 giki ni gikundi kia nyanake iria ciatongoragia campaign ya Daniel Arap Moi kogo ngari-ini yake mari na mumemba wa gikundi giki magegethie matwarite mundu uyu gwake na magekinya mundu uyu gwake gate-ini mamukinya kihingo-ini mundu uyu ni oimire ngari-ini nigetha akeingire gwake atioima ngari uririkane moimitwo thutha ni ngari ya borithi atioima ngari mo borithi wa GSU wari ngari iyo yari thutha no kumoimire kahora tatari undu munene areka agithie kwi muteti uyu hari arugamite kahingo-ini giake akimuhura rithathi akigwa gate-ini yake agagigekua agicoka agithie ngari-ini atanacoka ngari ire yari thutha akira andu aya mari ngari-ini ino ya Jirongo ati akimera inyui maundu maria muona mungikaria ni mukamenya thirikari ni iri hinya koguo na maundu maingi muno marataririo ni mbuke kuringana na maundu maria anakirwo ni Jirongo ngatheti ya The Nation riu kwina ngucanĩrio nene na ici nĩ ngucanĩrio ciĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 2,664 First Lady wa tene Mama Ngina ũrĩa ũmwe na MP wa tene Basio Criticals othe nĩ mahetwo order cia igoti cia kũrĩa ministry ya mĩgũnda ĩrekererie title ya mũgũnda ũyũ na manengere President William Ruto wena gũtuĩkaga atĩ tayari nĩ arĩkĩtie kũgũra kĩenyũ kĩa mũgũnda ũyũ ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta Ruto agũrire mũgũnda ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Criticals arĩ na macira maingĩ marĩ magoti-inĩ macira ma mũhanyũkĩtie na agũrire mũgũnda ũyũ mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa deputy president hĩndĩ ĩyo Criticals endagia mũgũnda ũyũ tondũ arorete gũtahwo nĩ bengi ya National Bank ĩno nĩ bengi ya mũhete ngombo koguo bengi nĩ yamũteng'eragia agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũrenga mũgũnda nĩgetha endia agĩkĩrĩria President William Ruto na to ũguo nĩ arĩ na thĩna ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maingĩrĩte mũgũnda ũyũ gũtuĩkaga mathikuota nĩ maingĩrĩte mũgũnda ũyũ na makambĩrĩria kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ wake tarĩ wao mwaka wa 2018 koguo na mahinda matiathirĩte William Ruto agũra mũgũnda ũyũ nĩ athire bengi agĩkomba ciringi mirioni 200 na akĩgũrĩte na title ya mũgũnda ũyũ wagũra no rĩu thutha wa mĩaka ĩna na mũgũnda ũyũ nĩ ũragucanĩrio nĩ Criticals mena Mama Ngina na mwena ũmwe na ndeto icio ona nĩ icokete gũthiĩ igoti-inĩ kĩrĩa kĩragucanĩrio nĩ mũgũnda ũyũ watigarire ũrĩa watigarire William Ruto agũra mũgũnda nĩ hatigarire mũgũnda ũngĩ ngathĩti ĩno gatarĩria William Ruto agũrire ĩka 2,536 igĩtigara ĩka 2,624 no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ thirikari mũgũnda ũyũ watigarire nĩguo ĩrenda kuoya na thirikari ĩroiga atĩ ĩrenda kuoya ĩtinangĩria andũ arĩa marerwo nĩ mathikuota gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩtindĩkwo nĩ Ministry ya Interior ati thirikari yoe mũgũnda na nĩ mũgũnda wene ati irengere andũ arĩa kũracoka gũtuĩka nĩ mathikuota Mama Ngina na Criticals eri nĩ wene mũgũnda ũyũ no rĩu thirikari nĩ ĩroiga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ kũheana mbere kahinda kararĩho mwaka wa 2022 thirikari nĩ yoigĩte kana nĩ yoete mũgũnda ũyũ wa Mama Ngina na Criticals na thirikari ĩkoiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ waneanĩtwo kũrĩ thirikari atĩ nĩ mũgũnda ũyũ arĩo nĩ Criticals na Mama Ngina mwaka wa 2022 watuĩkaga atĩ nĩ metĩkĩrĩte kũneana mũgũnda ũyũ kũrĩ thirikari ati nigetha mũgũnda ũyũ ũcoke ũrengerwo andũ aya maretwo mathikuota no hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ ministry ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo ningĩ gwacoka na igoti rĩkiuga maneo title no hĩndĩ ĩyo gwacoka gũtuĩka maneo title gũcoka gũtuĩka atĩ ministry nĩ yanengera mũndũ ũretwo Jonathan Kĩraga title atĩ nĩ yanengerwo title gĩtũmi gĩake kũneo title gĩtiũĩkaine no thirikari yorio yoigire atĩ ũyũ nĩ wakiri wa Criticals na nĩkĩo yanengeranĩte title kũrĩ we gwathio kambuni ya mawakiri ĩrĩa gwatuĩkaga nĩyo mũndũ ũyũ wĩtagwo Kĩraga arutagĩra wĩra gũkĩonwo gũtirĩ gwakorwo na wakiri ta ũcio ona kĩndũ gĩa kũmakania gũtirĩ wakorwo na wakiri ta ũyũ thĩinĩ wa portal ya LSK mawakiri-inĩ mothe marĩa moĩkaine kũrĩa kwa Law Society of Kenya gwathio kwarorwo gũtirĩ gwakorwo na wakiri ta ũyũ koguo hena guoya mũnene atĩ title nĩ kũiywo ĩiyĩtwo ũyũ nĩ mũgũnda ũcemetwo ũyũ nĩ mũgũnda ũraiywo wĩkũigua atĩ title nĩ yaneanwo ũkamenya maũndũ mothe nĩ marorete gũkorwo magĩthũkana mwaka wa 2024 ndeto ici igĩcoka igoti-inĩ rĩngĩ na igoti nene rĩkiuga Mama Ngina na Criticals maneo title na ona igoti riugĩte ũguo matianengerirwo
taito magicoka igoti ni guthitanga order ati igoti ndirateo mathite guthitanga ni undu wa maundu maria metagwo contempt kana uhoro wa unyarari wa igoti hindi iyo ni gumacokire kwirwo ati taito twaneanire tene na twanire wa critical wetagwo kiraga niguo ndoiga mathie kurora ona gutire wa critical ucio na critical agicoka kwirwo ati ona mugunda wenwe watumanite tuneane taito koguo taito twanengerire wakiri waku gukariga tondu gutire wa critical ucio watumitwo nigetha neo taito no riu mugunda uyu uri wa mama ngira na criticals kurerwo ati urorete gutinangeria andu koguo uyu ni mugunda ucemetwo na kuratwika ni ta guthii urathii ona maundu ma kucema na maundu ma gutinangia ta maundu marorete gukorwo magekika no na kuratwika gutire wira wiho ati aria megukiheo mugunda uyu ni mathikwota no gwikorwo ni andu angi marenda kuoya mugunda uyu metwite mathikwota uyu ni mugunda ukoretwo wi wa criticals na mama ngina kuma o mwaka wa 1975 gatheti ni atariria maundu macio mothe Oguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi megukihanaga haha moko-ini ndina ngatheti ya Taifa Leo na magatheti macio twathomerwo ni muthuri ti Gatonye wa Mbugua mena kuma kuria gwa Kameme FM. Ngatheti ya Taifa Leo hena rugano rwina utiganu rurauga atiriri polisi wa RUTO must go afutwa eni one Joyfred Maina uria wateire wira wake thutha wa kuga kana kunyitanira na andu aria makiugaga RUTO must go na riu kesi yake nirikitie gutuo na kesi ya Joyfred aliyefutwa kazi kwanza kabla ya kusimamishwa ili kuruhusu rufaa yake isikilizwe na tume ya NPSC yatupwa na mahakama ya Leba. Ni uguo niguo kuhana ririkana mathako ma AFCON ni marambiriirie muthenya wa ira na Morocco ni rakorirwo igicindana ni megukorwo magithie na mbere muthenya wa umuthi kuria timu ta Misri cigukorwo igithaka iyo ni Egypt. Hena rugano rungi rwi karatathi-ini ga gatatu rurauga atiriri ODM na UDA zinazozana nigetha gukimenya kuria marenda kurugamia o mundu o kiama ni kirenda kurugamia mundu wao iturwa-ini iria gukoragwo ODM ni okuga na kuria gukoragwo UDA ni okuga ODM no marenda kurugamia andu ao dikana thurano-ini cia mwaka wa 2027 aya ni magakorwo magithondeka muungano umwe toria ukihana no ina tumbo joto tondu kuria na andu angi mararegana na itua riu na angi makauga ni megukorwo makiehera ngwataniro-ini iyo. Tini ya People Daily ni kugaga uhoro wigie opposition igakorwo ndiri united na no maundu maria turagithii na mbere na gukiona makigariura bururi-ini uyu. Reke riu turuge imwe kwa imwe nginya bururi-ini wa Ngeretha tuone uria maundu marahanaga weekend iyo irahitukire. Maundu marahanaga ta timu ya Manchester City irakoretwo igithaka muthenya wa Saturday na igikorwo ikigutha timu ya West Ham bao 3-0. Bao ya mbere yabungirwo ni Haaland, ya keri gibungwo ni Raiders, ya gatatu Haaland agifunga. Timu ya Chelsea ona no yathaka muthenya ucio na yathaka na Newcastle kiuma draw ya bao 2-2. Timu ingi yakoretwo igithaka muthenya wa Saturday ni timu ya Arsenal kuria yaumire yahotire gucindana bao 1-0 na yathakaga na Everton. Mubira no ari muritu muno tondu na bao ino yabungirwo kupitia kwa mkwaju wa penalty. Timu ya Arsenal ni yang'ang'anire muno gucinda mubira uyu na no iragithii na mbere na gutongoria haria iguru. Hena mubira ungi urathakagwo muthenya wa ira na mubira bado no urakire munene tondu timu ya Aston Villa ni timu kubwa yathakaga na timu ya Manchester United. Timu ya Aston Villa ndagika ino ina namba 3 na ni thite na mbere na kuonania maumirira mega thutha wa gukorwo igicinda mibira iria hitukite ta mibira ta ina uguo. Koguo uguo niguo kurakihanaga. Kunya no urabungire Manchester United nake mundu ugwitwo Morgan Rogers arakorwo agifunga bao icio igiri kupitia kwa irari itagwo finesse igiri ni kuma mwena wa left. Uguo niguo maundu marakoragwo makihana. Reke riu turore results cia EPL yothe uria irahanaga riu muthenya ucio wa Saturday na muthenya wa Sunday. Niguo maundu marahanaga muthenya wa Saturday. Leeds nayo niyakorirwo igithaka na igicinda bao 4-1 aguthire Crystal Palace. Tottenham thutha wa kuheo kandi igiri cia red niyakorirwo ikiguthwo ni Liverpool bao 2-1. Bournemouth na Burnley ni draw ya 1-1. Brighton na Sunderland makiuma draw ya 0-0. Wolves igithaka na Brentford na Brentford igikorwo ikimigutha
bao 2 gwa gĩbũgũ. Wolves nĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra matarĩ mega na nĩ ĩkoretwo ĩkĩrigia EPL-inĩ na pointi ta 2 ũguo. Reke rĩu tũrore EPL ũrĩa ĩikaire kahinda-inĩ ta gaka. Arsenal nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtongoria na pointi kĩndũ 39. Manchester City ĩgabuata na pointi 37. Aston Villa ĩna namba 3 na pointi ni 36. Chelsea wanafunga 4 bora na pointi 29. Liverpool pointi 29 wanatenganishwa kwa tofauti ya mabao na wana Chelsea. Sunderland pia pointi ni 27. Manchester United pointi ni 26 pamoja na Crystal Palace pointi 26 wakitenganishwa na tofauti ya mabao. Brighton na Everton wanafunga 10 bora wakifuatana hivyo. Uguo niguo maundu makihana muthenya wa muthi. Kwina mubira ukorwo ugithakwo thaa 5. Fulham igukorwo igithaka na Nottingham Forest. Hena rugano ngwenda gutiterithia o hanini haha rwigie Manchester United tondu ndirenda nguonia hena evidence uria kurakorirwo gugituika. Rugano ruru rauga atiriri, trust the process. Sir Alex Ferguson anaambia Ruben Amorim and Manchester United yote kuhusu road to the top. Akauga atiriri, it could be 10-11 years before Manchester United win the league again, but Amorim has a good personality and the right character for the job. Uguo niguo maundu makihana na wakionio uria Sir Alex Ferguson mibira ria kana ikombe iria akoretwo agicinda hindi iria ari kuu. Koguo akiuga undu toyu ni kuonania ni aramenya uria arauga, na twakorirwo tukiona team ta Chelsea uria yakorirwo ikihariria nigetha ikorwo igikinya top 4, yakorirwo igika transfer nyingi kurehe athaki anini na igakorwo ikirehe athaki ingi nigetha kurora uria megukorwo magithaka wega nigetha maikorwo maikinya top 4, na maumĩrĩra ni mambĩtie kwĩyonania. Turarĩrĩria uhoro wa ta mwaka ũmwe, mĩaka ta 2 mĩhĩtũku kana 3 mĩhĩtũku. Koguo na Manchester United igera gucoka back to the top, they have a very long way to go. Uguo niguo maundu makihana guku ni gwakũrana. Na riu ndagika ĩno ngwenda nguhoe na njira ya kũnyihia muno ukorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno. Gũ-subscribe nĩ gwa bata muno tondu hindi yothe video ĩno ĩgũkorwo ĩkiumĩra ũgũkorwo ũkĩmenyithio na ndũgũkorwo ũkĩhĩtũkwo nĩ maundu ta ũrĩa makihana. Ngwendithĩrie holidays njega. Ririkana ĩno nĩ weekend ya festivals, yani nĩ wiki ya festivals. Ko nĩ ngwenda gũkwendithĩria thigũkũ njega na tũgĩcemania muthenya wa rũciũ o mathaa ta maya o haha guku nĩ gwakũrana. Thayũ nyũmba.